Anasopana murugire wake. Oh, nega hii. God is good and all the time. Asanteni sana. Jitakuwa Karangu wa Muraya. Hede ya mali yake ni makani to Mr. Wonderful. Na umudu mwana magani ya mwana. Tuoka kunyitirira umwe witu, gukenerera umwe witu, wetagwo Kezia wa Kariuki. Wapi kelele yake? Omone toketagwo kuniramenya aini ni aike mono. Ona thutha wa ndagika nini Kezia egukorwo haha nigetha tukenerere hamwe na twire mwathani ni wega. Angikorwo ni ukenagio ni uini wa Kezia tondu ni arakwira o haria ri oya guoko na iguru uguo. Oya guoko na iguru uguo, oya guoko na iguru uguo, oya moko meri. Uga ya murathime. Umuthi kwina kambuni nyingi muno iria cinyitĩrĩire igongona rĩrĩ rĩa ũmwe witũ ũgwĩtwo Kezia wa Kariuki. Nĩngwenda mũrore haha. Ĩno nĩ kambuni ya mbere. Kwamba kũgweta iria ciĩna hema haha. Njoke ndĩmũgwetera icio ingĩ. Kambuni number 1 na nĩyo Kezia arutagĩra wĩra. Kambuni ya magegania mũno aki a manyũmba. Aya wĩra wao nĩ gwaka nyũmba na marĩkia gwaka nyũmba makamenya matingĩikara wene makanengera andũ acio angĩ. Tarai harĩa hetagwo nyumbani concept. Nĩ njũĩ andũ amwe no maremwo nĩ kũgweta concept wega ta arĩa manyuire maĩ ma kũrĩa gwitũ matioya. No nĩ tũkwĩyũmĩrĩria mũno tũkiuga kambuni ĩrĩa ĩtagwo nyumbani concept. Mahũrĩre irohĩ wega. Ĩno nĩ kambuni ya magegania mũno na nĩyo main sponsor a igongona ritũ rĩa Kezia wa Kariuki, tondũ aya nĩ amwe a arĩa marutagĩrwo wĩra nĩ mwarĩ wa ithe witũ twendete mũno ũgwĩtwo Kezia wa Kariuki. Tarora harĩa haha no hena kambuni ĩngĩ twendete mũno harĩa hena hikia rĩeru. Kambuni ĩtagwo Lesedi Developers. Lesedi Developers nĩ kambuni ya magegania mũno ya mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Jeff. Na waya wĩra wao nĩ kũmwenderia mĩgũnda na no makoragwo na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Lesedi Homes. Wĩra wao nĩ gwaka manyũmba na kwenderia andũ. Onao mahũrĩre igũrũ wega. Hena kambuni ĩngĩ ya mũthuri mũrata wakwa wĩ haha ĩno. Nĩmũrona ĩno? Igua ndagweta kambuni tiga kũimba. Icio nĩ mbeca. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ tiga kũimba. Mokĩte kũnyitĩrĩra Kezia. Ĩno nayo nĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Optiven. Kambuni ĩno nayo nĩ ĩyo ĩhotanĩire mũno gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ na wendia wa mĩgũnda. Nao onao ũmũthĩ nĩ mokĩte nĩgetha manyitĩrĩre mwarĩ wa ithe witũ twendete mũno ũgwĩtwo Kezia wa Kariuki. Nĩngũthiĩ na mbere ngĩcigwetaga. No tũtekĩte ũndũ ona ũmwe nĩ ngwende twambe twĩte mũini twendete mũno haha. Rugaga matigire matũthika. Matigire
tũthika atĩ nĩguo twĩke atĩa makĩriganĩrwo ithuĩ twarĩkĩ ekũruci atĩ atigire aigua wapigala